mwana wa kairitu arega kurutirwo mburi cia hako niki tondu no mwana muciare ta wa kahii tondu akiragwo ahakanagirirwo kuri Ngai na kuri athurire muiritu we arega kuhakanirirwo kuri Ngai na kuri atumia niki nie ne thiete magongona-ini maingi nona ndathie ndire ndaigua mundu utugugite akoiga we tondu ena iritu atheri nie kwenda kuhakanirira muiritu umwe nigetha ataragwo ta mundu uri wahakanirira ona uri utari kairitu kahii etu iritu tutheri endagwo ethe kahii onongwo ni ka mwari onongwo ni ka muru wa nyina akahakanirire no ndakahakanirire iritu thiini wa Gikuyu kano ithe witu Gikuyu nitumwitaga Kigotho ritwa riria arutire hari uthinjiri wa Ngai magongona mothinjiri wa Ngai ithe njirigite gukorwo ngiheana kirira kia kana mundu wanja no athinje haha niho kiroka gikanyitanira ati tumwitaga awa Kigotho ni tondu Kigotho ni muthinjiri Ngai na ndungimenya Kigotho niki utekumenya Ngotho niki Ngotho ni ithaga rikagirwo ni muthuri guoko kwa umotho na Ngotho igikirwo guoko kwa umotho ikoragwo iruri rwa muthinjiri Ngai na muthinjiri Ngai eragwo angikorwo ena ciana nini ndangihota kunyitia Ngotho tondu ni kuri hindi arirageria Ngotho iyo arute uthinjiri wa Ngai ni tondu wa mutiro nigetha onane na muka agie na igongona ringi tigari uthinjiri Ngai riu ri muiritu uria we uririkane kirira-ini gia magongona mundu wanja ndari handu etereirwo akoya kahiu akorwo muthinjiri Ngai na kwoguo mwana wa kahiri niwe uneanagwo kuri Ngai akihariririo ati muthenya umwe wa mithenya ri ni agakorwo oete ugotho ni agakorwo oete uthinjiri Ngai wa ithe na nigetha awoya awiyukia kuma kuri ithe ri riu nake atuike muthinjiri Ngai atuike muruti wa igongona riria rigwitikirika mbere ya Ngai ona ritikirike mbere ya andu na kwoguo ri arutagirwo hako ita njira ya kumuhaririria mwana wa kahii arutagirwo hako ita njira ya kumuhaririria ati muthenya umwe wa mithenya ni agakorwo akirutira Ngai magongona riu tondu mwana wa kairitu gutiri hindi ona imwe etereirwo ati we ni kuri hindi agakorwo akirutira Ngai igongona kana magongona ma uiti wa thakame ri uguo ni kuga ndarabatara kuhakanirirwo na hatiri hindi agacirithio cira uringaine na ihaki na ni wega kumenya ritwa riri ria hako ni igongona riria ona gutuika Gikuyu kiwarie muingi muno kuringana na warie wa Agaciku ati wona waigua ritwa hako ukamenya ni irima ri thiini wa muti kana mburi iria iriruta igongona ria kuhakanirira mwana wa kahii reke tukinyukie ringi makiria tuge atiriri ati mwana uyu wa kairitu kuringana na mutaratara wa muthungu athiete na mbere riu akinengagirwo uthinjiri wa Ngai magongona-ini ma kanitha na kwoguo ri hatigitio oro hanini maria njiriria kuga mahakanirirwo uguo ni kuga atia ati uthamaki wa Ngai na mutaratara wa Ngai wa ubiri ni tondu wa ugi wa nyakeru na mwiciriria wa nyakeru na magongona ma nyakeru ri mathiete ona mbere kurumirirwo na mathiete na mbere o guturuta kigongona-ini kia Ngai wa maithe maitu na gutire kundu kiritutwara kirikoro kirongoreirie gutuhurithia bara na kirikoro kirongoreirie guturuta Ngai-ini uria wina uigiririki uguo na njira nguhi ngitiriha gwenda kuga ati
mwana wa kairitu ndangĩrutirwo hako tondu gutire hindi orona ĩmwe arũthĩrĩirio kana arongoreirio kana agetererwo atĩ nĩ agakorwo akĩruta igongona rĩa ũthĩnjĩri wa Ngai. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ, turunga ingĩ igĩrĩ ithatũ cia rũrĩrĩ, mũtigwo thayũ na nĩ thayũ wa mwene